mwathani wotu. Ona gutuika kwiragwo gweterera tikuinaina, akuru aya kuuma matura matiganite ma Maraiguchu Naivasha maugite ni manogete ni gweterera. Marauga ona thengia wa kwandikithio ni cifu wa ituura ria Kinungi miaka 2 mihituku na makiru ni maamukira ciringi ngiri 2 o mweri, iria thirikari igite keheri-ini cia akuru a miaka 70 guthie na iguru o matiri mona ona ciringi. Ni tugithethukite na tukarigwo tugwika atia tondu ona mahinya mau no magithire na thirikari niyo igie ni gutuhe mbeca. Tukirwo twandike maretwa bangi na maretwa macio mo magituika ni megutumwo na Nairobi. Tutire twacwa kuigua ripoti ona kana kwirwo ripoti ya gicunji kitwerirwo. Maugite gicunji kinini kiao ni kiambiriirie kwamukira marihi maya muthia-ini wa mwaka muthiru, no marihi macio marugamirio hatari ripoti maheirwo. Utitwo ndire muku ndire mukuru kana ndire mukuru ndikinyitie miaka heanagirwo mbia kana hihi ni heagwo thirikari handu hangi kariwo ndutitwo niki riaga niki ndura ndindaga kuo ngerwo njeterere. Kuringana nao korona monage ciringi ngiri 2 o mweri no mahote kuriha mathii matiganite maria makoragwo namo amu ni maremetwo ni kwihangira kumana na ukuru wao. Mututeithie nigetha tuone mbia ici cia akuru na ngarau tuhote kuriha kandi ya NHIF na nigetha tugagithie thibitari. Insurance igagutwara ciringi 500 ri weri no endei niwe ndu ucio ngihoka atiriri thirikari itu ya Uhuru wa Kenyatta ni tondu ni bogi megutuheaga mbeca ici nigetha tukahotaga guthii kugata kandi iria ndirugamirire atuteithie tumenye kuria mbeca ici ngiuma. Ituura riri ria Kinungi rina akuru matanyihiire 700 na aingi ao matiamukagira mbeca icio. Handu-ini ha Inooro TV ritwa ni wa Ngui wa Mwangi.